Itemi-inĩ rĩa gũkinyũkia makinya ma kũrigĩrĩria gũtamba kwa homa ya COVID-19 ĩrĩa ĩratamba ta mwaki wa nyeki ĩngĩaga kũrigĩrĩrio, thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mawatho makiria na kũria Akenya matige kũmoya na ũhũthũ. Wale walikuwa wanataka kwenda nyumbani kusalimia wazazi, tafadhalini kaeni hapa Nairobi. Hata wale wanatembea sana kutoka kaunti kwenda kaunti ingine, sasa tungetaka kukwamisha mambo ya kutembea. Wewe kaa pahali ulipo. Ona atwarithia a nduthi na tuk-tuk nĩ mathĩtwo matigĩrĩre o ene na andũ arĩa marakuua mena mask cia kũhumbĩra maniũrũ nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba ona kũgwatania kwa homa ya COVID-19. All border riders and their passengers with only one must wear protective masks. I further direct that all tuk-tuk drivers, all matatu drivers and their passengers within the matatu should are advised to adhere to this directive. If you are getting into a matatu, you are advised to wear a mask. If you are going to ride a tuk-tuk, you are advised to wear a mask. Minister Kagwe no augĩte atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ macini cia gũthima ũrugarĩ wa mwĩrĩ nĩ ciakinya iceceni-inĩ nyingĩ nĩguo mũingĩ ũgathimagĩrwo ũrugarĩ kũndũ kũingĩ. Tutapeleka thermogans, ile ni ile ya kupima temperature. Tutapeleka thermogans kila pahali na kufunza hata askari wetu waanze kusitumia. Ndio ukisimamishwa pahali na traffic, unapimwa onekana temperature imepanda juu sana, basi unasimamishwa na unapelekwa pahali tunaweza kuangalia kama wewe una virusi. Kagwe nĩ ũrĩtie Akenya kwaga kuoya mawatho maya na itherũ kuona Muhuthia nĩguo ũgũitĩrĩra bũrũri wa Kenya ugwati-ini makiria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.